Kũrĩ na kĩeha na maithori thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũrĩ Mathari kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa Francis Wambũgũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ na ũrĩa nĩ mwana wa eria ya kwaga kũmenyeka kũrĩa arĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Marauga mamwĩrĩga rĩrĩa okĩte gũkũ icera hamwe na ariũ na aarĩ a nyina mweri wa kana. Kumuona na maitho nĩ mweri wa kana rĩrĩa mararĩ gũkũ na mũtumia wake Joy na twana twake mweri wa kana kuma mweri 20 hau nĩguo marĩ gũkũ gwakwa na kĩndũ nĩ macokire magĩkiuma gũkũ. Ta mũciari nĩ ndĩraigua ndĩ na ũhinyĩrĩrĩku mũnene mũno nĩ tondũ guka wao ndarĩ wĩra, mũtumia nake ndarĩ wĩra, ciana nacio nĩ irabatara, nyũmba nĩ irabatara na maũndũ mothe nĩ niĩ nguĩte. Koguo ndĩ na ruo rũingĩ na kĩeha kĩingĩ, korwo arĩ ho nĩ tũngĩrateithania nĩgetha anyitĩrĩre mũtumia wake na niĩ hote kũnyitĩrĩra mũciĩ wakwa. Kũratuĩka Wambũgũ ũrĩa ũkoragwo na kliniki ya ũrigitani itũũra-inĩ rĩa Kĩawara augire athiĩ gũcerera mũratawe mwena wa Ũthaya kũrĩa kwarĩ na ndĩa no nĩ kwagĩire na thĩna kuona nĩ agũthithirie ngari ene. Kiugo kĩrĩa anjĩrire na ndadi harĩ ngari ndaringithia ya wa Joy Paul wa Joy wa Njeru haha mũtĩ-inĩ parking-inĩ no ũhoro ũcio rĩ nĩ tũgũkĩaria nĩwetha ũmenye ngari ĩyo rĩ nĩ ngũmĩthondekithia haha mwena wa mbere tu na ũndũ ũcio ti ũndũ wa kĩrĩ atĩ wa gũkĩritũhanĩria tondũ na Joy. No thutha wa kwaria na thimũ ya mũratawe matiĩrĩga kũmuona na ndakinyire gwake mwena wa Kĩawara na nginya ũmũthĩ matirĩ mamuona. Nĩ tũikarĩte tũkĩmwethaga mĩena na mĩena na tũtirĩ tũramuona, twĩna kĩeha kĩingĩ. Mũciarĩtie mocarĩ ciothe iria ikuhĩrĩirie area ĩno ya gũkũ gwitũ nĩ reportete Nyeri, nĩ ndaripotire Nyeri division provincial division headquarter na ndĩna OB number 46. Ona gũtuĩka nĩ mahũrire riboti ya kũrakwo Wambũgũ ceceni-inĩ ya borithi ya Nyeri na borithi magĩtũma ndũmĩrĩri ya mũndũ ũrĩte matirĩ maramũkĩra ndũmĩrĩri o yothe ya kũmahe mwĩhoko. Nĩ ndĩrakũria mwana wakwa ũkamũciĩ twaranĩrie nĩwetha tũmenye maũndũ maya wĩna marĩku kana wĩ thĩna-inĩ ndũkĩre acio wĩna magĩkũhe thimũ twanĩrie nĩwetha tũmenye maũndũ maya please wenda. Kũhũra riboti borithi na kũrĩa kuothe nĩ tũikĩtie nginya kwa media, nĩ tũtũmĩte Facebook na WhatsApp, ona kwa borithi tũhũrĩte riboti na tũtirĩ tũrona umithio. Borithi a Nyeri maugĩte angĩkorwo kũrĩ ngerongere nĩ ĩkũrũmĩrĩrwo kuma borithi ya Ũthaya kũrĩa bamĩrĩ ĩyo ĩtanyĩte kwandĩkithia riboti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.